Nĩ mwako wa ndia ya gũte gĩko gĩa kioro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa wa ciringi mirioni 11 ũrĩa rĩu ũrehete ndũgamano, aikari makiuga matiakuruhanirio tabarĩra-inĩ ĩno ĩgĩkinyanĩrio, ũndũ ũrĩa rĩu ũcũngĩrĩire ritho rĩa atongoria gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Gũtiĩkirwo public participation nĩgetha andũ maheane mawoni mao kũringana na katiba ka bũrũri ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩrora haha nja hatirĩ kĩbaũ kĩronania atĩ nĩ kwagĩrĩirwo kana nĩ kwĩna mwako ũrathiĩ na mbere, nĩ mwako wake ũrakwo no ũheanĩirwo mbeca no na employer kana mũrũgamĩrĩri wa mwako ũcio rĩ nĩwe ũ. Mwako ũyũ ũrĩa ũhũrĩtwo njeki nĩ vengi ya thĩ ũrakwo hakuhĩ na rũĩ rwa Thavathava na nĩ mũhĩtũkie nĩ rũhonge rwa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA. Twĩna experience ya Kandundu kũrĩa Mũrang'a Kĩharũ. Maĩ macio marekererio mathiĩ rũĩ, nginya ng'ombe, nginya mbũri, nginya ngui itinyuaga maĩ macio. Mĩgũnda ĩrĩa ĩ hau tũrigũ tũrĩa tũkũraga tũtikĩragia tũrigũ tũna. Mwako ũyũ nĩ ũtũmĩte mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mĩrĩ Waithĩra athiĩ igoti-inĩ kũrũgamia mwako ũyũ, gũkĩrĩkana gwakwo kwaguo hakuhĩ na rũĩ rũrũ rwa Thavathava rũrĩa andũ aingĩ matahaga maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ nĩguo gũthũkia maĩ ma rũĩ rũrũ. Yarũgamirio mweri 13 mweri wa gatano mwaka ũyũ tũrĩ kũrũgamio gwakwa na Beatrice officer wa NEMA kũrĩa Mũrang'a aranjĩra magiĩtwo nĩ andũ atondũ maigire matingĩtiga. Mũmbunge ũyũ augĩte watho ndwarũmĩrĩirwo mũbango ũyũ ũgĩthundũrwo na maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa arauga magararĩtwo. Na ithuĩ mũthenya ũrĩa tũrokire haha tũrerirwo mũthenya ũyũ tũrĩ ũmũthĩ nĩguo mwaka ũyũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩkĩte. NEMA kuma headquarter kũrĩa Nairobi na ngathĩti ya ira ya Daily Nation nĩguo ĩrutĩte advert ya kuga atĩ andũ arĩa me area ĩno marute mawoni. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thukuru wa airĩtu wa Kamahũha akiuga haha nĩho makĩte itegero rĩa maĩ marĩa manyuagwo thukuru ũyũ. Na nĩ ithuĩ immediate consumers ya maĩ maya tondũ angĩkorwo nĩ ũkũhũra mbica harĩa nĩ ũkuona iteki itũ harĩa, koguo we were worried atĩ rĩrĩa influence ici gũcoka rũĩ rũu ithu tũgũcoka tũkenyua maĩ marĩkũ. Aikari a mwena ũyũ maugĩte matiakuruhanirio kana gũtarĩrio ũhoro wĩgiĩ tabarĩra ĩno, gũkũ bamĩrĩ ĩrĩa yaheanĩte mũgũnda ũyũ ĩkiuga ithe wao aheanĩte hathondekwo itegero rĩa maĩ na matigwĩtĩkĩra mwako ũyũ ũthiĩ na mbere, makiuga ona taitũ ya mũgũnda ũyũ matiamĩrutĩte. Rĩciria matukĩhe mau magũtũteithia mũciĩ mau mangĩ mathiĩ Thavathava. Rĩu twaikara water supply yathi ũguo irathira. Nĩ twarega kabato nino nĩ mũrimũ ũrĩa tũtaramenya gũkira tũreherwo mũrimũ wa mai tũkareherwo gũkũ ithuĩ tũnyuage maĩ na andũ a Mũrang'a na gũkũ Maragwa nĩ ithuĩ ene maĩ o marĩa tũraigua nginya bado no marathiĩ nginya Nairobi twenjagĩrwo ndobori. Ithuĩ twarega na tũregete biũ, gũtirĩ taitũ ĩimĩte. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni ya maĩ ya Mũrang'a South Mũcwasko Mĩrĩ Nyaga nĩ ateteire tabarĩra ĩno akiuga no ya ihinda wa mũira thirikari nene yambĩrĩrie tabarĩra nene gũkĩra ĩno mwena ũyũ na nĩ marorete maũndũ marĩa mothe mabataranagia mbere ya ĩhĩtũkĩtio nĩ NEMA. We thought it's good to give them this temporary measure of the DTF as we wait for the major sewerage project. Waithĩra nĩ augĩte Maragwa ĩkoretwo ĩkĩonererio gĩko na njĩra nene na kwĩrũmakania atĩ ndagwĩtĩkĩra ndeto ĩno ĩthiĩ na mbere, ũndũ ũrĩa atongoria angĩ a gĩcigo gĩkĩ onao maugĩte matiakuruhanĩtio. Na maũndũ mothe magĩthiĩ na mbere no nginya makorwo makĩhĩtũkĩrio mbunge. Tũtirĩ aware na tũtirĩ kĩrathiĩ na mbere ona gũtirĩ karatathi ona kamwe kanarehwo mbunge ya Mũrang'a. Nĩ mũbango ũroneka kũrehe ndũgamano nene ona gũtuĩka gĩcigo gĩkĩ kĩrĩa kĩrakũra na ihenya gĩtirĩ ndia ona ĩmwe ya gũte gĩko gĩa kioro. Thutha wakwa nĩ marima 10 marĩa mathondeketwo ma kwamũkĩra gĩko gĩa kioro kuma irima inene rĩrĩa rĩrĩ mwena wa rũgongo na mũthia gĩko kĩu gũcoka kũingĩra ndia ĩrĩa ĩthondeketwo hakuhĩ na rũĩ rwa Thavathava, aikari makĩregana na ndeto ĩno kaimana. Wakĩigua Kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.